Good, thank you. Twakorwo twaigua rwĩmbo rwega mũno rwa kũgoca na gũthathaiya Ngai witũ rũcinĩ, rwĩmbo rũrĩa rũraringithio nĩ kwaya ya kanitha wa AIPCA Molem, na matithiĩte nĩ megũcoka na mainĩre Ngai witũ nyĩmbo ingĩ nyingĩ makĩria, ona tũmenyane nao andũ acio ega ũguo, athaka ũguo, agĩrĩru ũguo a kanitha wa AIPCA Molem. No njĩtĩkĩrie kwa ihinda rĩrĩ twarie cia ũteti na ũtongoria, tondũ maũndũ macio tũtingĩmeherera ona tũngĩka atĩa. Ũteti nĩguo ũtũũro, na he mũtongoria ũmwe augire atĩ ũteti mwega ũtũũro mwega, ũteti mũũru ũtũũro mũũru. Ndeto cia ũteti wa bũrũri, Kamau wa Kang'ethe ndangĩciaria atarĩ na mũgeni wa gũthurwo nĩ mũingĩ, na nĩkĩo studio tũrĩ na MCA wa itũra rĩa Icagaki etagwo Charles Mwangi, ndĩmũranagia Icagaki 1. Oho ningĩ we mwĩroreri ũtekũndeithĩrĩria na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS gũkũ studio ĩrĩa nĩ 22488. Ũrĩa njĩkaga no kũrũnga nũngaga hanini mũno ciũria iria cirorio nĩgetha cigagĩtwarana na ũrĩa tabarĩra ĩhana. Ndirĩ kĩũria ndĩcaragĩria. Ciũria iria njũragia itekwenderera mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ ciumaga kũrĩ mawoni manyu na kuma kũrĩ ciũria iria mũrandũmĩra kũhĩtũkĩra 22488. Njĩtĩkĩria ĩmwe kwa ĩmwe ndonye nginya itũra rĩa Icagaki. Mheshimiwa Charles Mwangi, gwakĩrwo atĩa rũcinĩ? Kwega mũno rũcinĩ. Nĩguo. Gavana. Ĩĩ, thengiũ Ũhoro mũno. wa Excellency. Ĩĩ, gwitũ nĩ kwega. Gwitũ horeru. Gũtirĩ na ũru. Ĩĩ. Ceceni no njega ĩno. No ĩrateithĩka. Icagaki no kwega. Icagaki nĩ kũhorerete rĩu. Na ingĩenda gũkwĩra ndagĩka ĩno ũguo ngenete mũno nĩ ũndũ wa mũingĩ wa kũrĩa gwitũ Icagaki. He hĩndĩ gwitũ kũrathũkĩte mũno na ndũkĩte haha na ngĩkwĩra. Ĩĩ. Ndakwĩra nĩ kwanjĩtie kwĩna ũhoro wa njohi cang'a. Na ũhoro wa bangi. Ndamĩanĩrĩra kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, atongoria makĩgĩa na heho na makĩruta wĩra. Nĩguo, nĩguo. Ũmũthĩ tũthiĩte kũhuana kĩnjabi. Thengiũ, thengiũ. Nĩ impact ya rĩrĩ ya Inooro. Nĩ kwega mũno, ndakenire mũno Inooro yarĩkia kwanĩrĩra. Nĩguo. Othe nginya acio nginya mũndũ ũgwĩtwo county commissioner okaga na drone gũthiũrũrũka kũrĩa igũrũ nginya ĩnyitwo kũrĩa ĩrĩ. Nginya harĩa ĩrĩ. Nginya marima-inĩ. Rĩu koguo nĩ kwega, rĩu nĩ kũhoreru. Ngumo na ũgoci, Inooro na Ngai. Nĩguo. Nĩguo kũrĩ. Asante, Ngai anenehe. Kĩrĩa nĩ ũndũ wa mũndũ to Icagaki rĩ, Icagaki ĩha na mũndũ agĩtua gũka kuo rĩ, nĩ ngari irĩkũ ĩhĩtũkagĩra kuo hihi? Icagaki itũra rĩa Murang'a. Murang'a, yes. Murang'a nĩyo county. He ward, he nyamũ ĩno ĩtagwo constituency tũmĩtaga Maragwa. Oh, ha. Maragwa. Rĩu umĩte Nairobi, tuge wakĩingĩra ngari ya gũthiĩ Murang'a. MTN. MTN, ũgũka wakinya Keno, ũingĩre Keno, ũkora stage gataũni ka mbere getagwo Karũgia. Kuma Karũgia, ũgoka handũ hetagwo Saba Saba. Kuma Saba Saba nĩ Ndahona. Maragwa. Okay. Maragwa nĩ kwĩ Icagaki. No taũni ĩno rĩ, ĩ thĩiniĩ. Ĩ thĩiniĩ. Nyonaga ta ĩ gatagatĩ ka bara igĩrĩ. Nĩ barabara ũrĩa cithondekagwo ciĩ njerũ. Rĩu barabara njerũ yũka ĩhĩtũkĩire kũrĩa igũrũ. No rĩu hena njĩra ya kũingĩra taũni kũrĩa Maragwa taũni thĩinĩ. Ĩĩ, rĩu itũra rĩu rĩothe nginya kũndũ kwarĩ tene kwarĩ na barabara ĩyo njerũ rĩ, mũkĩra wa barabara rĩ, gwĩ kũndũ gwatũraga gwĩ kwa Makongwe, Saico, gwĩtagwo Sama, kũu no Icagaki ona kuo. Ĩĩ, rĩu Tondũ kwĩ koguo nĩguo. Rĩu taũni ya Maragwa, barabara ya ĩno ya kuma Nairobi rĩ, gũthiĩ nginya Murang'a rĩ, ĩhĩtũkanĩirie gwakwa gatagatĩ. Oh, ĩni. Tondũ kwĩ rĩ twaingĩrire rĩrĩ kũu Maragwa taũni, twĩna mũndũ ũngĩ mũrata wakwa tumĩte o Nyĩrĩ. Tũgĩtonya gwake njĩra gũkũ gwĩ ikwa njega mũno. Tũkĩgũra ikwa, ndũma, ngwacĩ Na na marigũ. marigũ. Marigũ kwanja ũcio nĩguo bũthi witũ. Marigũ mega mũno to Mũno mũndũ mũno ũkũrĩa mũno mũno. akahũna. Rĩu rĩ, nĩwe we ũhana mũnabii. Njĩra nĩkĩ? We ũhana mũnabii tondũ rĩrĩa hokĩte rĩ, na nĩkĩo ndagũcokia rĩ, tondũ nĩ nyendete mũndũ ugaga ũndũ na ũgekĩka rĩ. Ĩĩ, nĩguo. Waugire Punguza yoka Murang'a, bill ĩno ya Punguza ĩno ĩrarehwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ekuru Aukot kana kĩama kĩa Third Way Alliance no ĩkagũa. Nĩguo. Na ĩrokire na mũramĩrũnda. Nĩguo kũrĩ. Na kũrĩa kũngĩ ĩrũndĩtwo kũratuĩka atĩ hena gĩoko kĩratũma ĩrũndwo. Kwanyu Murang'a he gĩoko kĩratũmire ĩrũndwo na Icagaki 1 mwamĩrũnda nĩkĩ? Ũndũ wa mbere ngima kuma rĩrĩa okire kũrehe bill ĩyo, niĩ ndamĩrorete na hĩndĩ ĩyo arĩkia kũneana woni wayo o hau gatagatĩ-inĩ, he kĩũria kĩmwe ndamũrĩtie, ngĩmũria, Mheshimiwa Okot, bill ĩno ĩna remedy ya gũthondeka kũrĩa kũngĩkorwo kwĩna mahĩtia? Akiuga gũtirĩ handũ ĩngĩcenjio. Kuma hau nĩguo ndarorire ngĩmwĩra bill ĩno ũrĩa ĩikarĩte ti njega, no ngĩmwĩra rĩtwa nĩ rĩega mũno rĩkĩrĩtwo cukari. Punguza nĩ cukari, nĩ rĩtwa rĩkĩrĩtwo rĩega mũno. No ũngĩthiĩ harĩa in gatagatĩ-inĩ content ya bill ĩno kĩrĩa gĩ thĩinĩ Kũu harĩa thĩinĩ, ĩĩ. nĩ mathĩna manene mũno. Wa mbere, reke ngũtarĩrie gavana. Wa mbere thĩinĩ wa bill ĩno rĩ, ndiendaga kwarĩrĩria ũhoro wa mũingĩ, ndĩrenda kũhinyĩrĩria. Mũingĩ na njĩra nditũ mũno. Ta rĩu ndagĩka ĩno ũguo kwĩna mbia cikorwo cikĩgayo cia mũingĩ. Ũhoro wa mbia cia mũingĩ, ta tuge njugaga he ũndũ wĩtagwo volume ratio compared to service area. Bill ĩno ndĩrarĩrĩria ũhoro wa mbia gũka kũreherwo Wanjikũ. Aca. Ĩyo ĩrarĩrĩria ũhoro wa county 47, na county 47 ũngĩtua gũcirora, kĩgana kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩrehwo thĩinĩ wa 47 county, andũ arĩa me kũrĩa county-inĩ, ngũne example ta rĩu ya kũrĩa Kiambu, ndagĩka ĩno ũguo twĩna kĩndũ 2.5 million, kũrĩa Murang'a rĩngĩ nĩ kĩndũ around 1.8, kũrĩa Lamu nĩ kĩndũ 100. Andũ 100,000. 100,000. Ũngĩtua kũgaya mbeca cituĩke nĩ cioka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ, kana nĩ ciatua kũgaywo rĩ, kũneanwo birioni 10 thĩinĩ wa Murang'a county rĩ, kũneanwo birioni 10 thĩinĩ wa Kiambu rĩ, kũneanwo birioni thĩinĩ wa Lamu rĩ, nĩ ũrahinyĩrĩrio. Nĩ aya aingĩ. Nĩ aya aingĩ. Rĩu nyamũ ndĩkorwo bill ĩyo rĩ, punguza mzigo ũcio rĩ, yaragĩrĩria ũhoro wa kũrĩa Turkana, tondũ nĩ anini ũrĩa mbia magĩkorwo makĩona nyingĩ. Na kaũndũ gaka nĩ karehire gĩthĩna mũno. Nĩguo njugaga tene andũ nĩ meciragia kaũndũ kega mũno, no rĩu he handũ hakinya ithuĩ Agĩkũyũ tũgĩkorwo twĩna mathĩna maingĩ mũno, tũkĩanjia gũ concentrate mahinda maingĩ mũno kana gũthiaga na mbere ũhoro wa mbia biacara, tukaga kwarĩrĩria maũndũ marĩa matwĩgiĩ mũno. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Okot arĩ one of the expert arĩa tugaga nĩ commission arĩa mandĩkire gatiba ĩno. Katiba ĩno. Nĩguo. Na ũmwe wa kwandĩka katiba ĩno nĩ marakinyia hĩndĩ marona nĩkuo kwanjia kũgĩa thogothogo. We aracaria njĩra njega mũno, njĩra ya naihenya mũno ĩrĩa angĩũka ahĩngĩce Wanjikũ wa Murang'a kana wa Central Region ahĩngĩceke. Ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe, bwana governor rĩ, nĩ ũkũ imagine ngĩthiĩ kũrũgama ndĩ gavana rĩngĩ ta Kiambu, ngĩrũgamĩrĩra andũ 2.5 million voters, nake gavana wa kũrĩa Turkana akĩrũgamĩrĩra andũ 300. Na mũheo mbia ũndũ ũmwe. Mũraneo mbia ũndũ ũmwe. No atĩrĩrĩ, githĩ matioigaga, angĩkorwo ndirahĩtia, he mũndũ wĩtagwo he mũndũ ũmwe wa Third Way Alliance etagwo Mĩrũrũ wa Wawerũ, akorwo ndirahĩtia, nĩ aikarĩire gĩtĩ kĩu aikarĩire, na ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ, marĩ na mũthuri ũngĩ wa kuma kũrĩa Bahati Engineer, maugaga ciroka ward kũrĩ we MCA mbeca. Nĩguo. Na nĩkĩo hihi harĩ kĩrĩtwo gacukari mwena wanyu mũhĩtũkie, tiguo? Nĩkĩ gũtaria mbia ciũkaga wodi ũguo ũragweta nĩguo igwetaga, no mbia iria cioka wodi-inĩ, mbia cirambũkaga kaunti-inĩ. Oh, no nginya ciũkĩre county. Ciũkĩre kaunti. Rĩu county cigae. Kaunti ĩgae rĩu kũringana na wodi. Rĩu wodi yakwa ĩgĩkorwo ĩna andũ 20,000 rĩ, na wodi ya kũrĩa ĩna andũ 2,000 rĩ, no ũra benefit. Ngũne example ĩmwe hũthũ mũno, nĩkĩo wona kwĩna mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa Central Region. Ũmũthĩ twĩna thibitarĩ rĩngĩ ĩna andũ ta 5,000, kũrĩa korwo kwĩna thibitarĩ rĩngĩ ĩna andũ 500, nĩ koneo mirioni 10, nĩ koneo mirioni 10 mwena ũyũ ũngĩ, nũ ũgũkorwo agĩteithĩka? Hena thĩna hau. Haya, ngĩgũtarĩria kaũndũ kangĩ, bwana gavana. Ũmũthĩ wathiĩ kũrĩa mũkawa, tarĩ nĩ thiaga mĩkawa ya kũrĩa gwitũ, ngaingĩra handũ nganyua gacai, ũkaingĩra handũ ũkanyua gacai. Rĩrĩa wanyua gacai, hena ciringi ĩmwe ĩrarutwo hau kana thumuni ĩrarutwo, ĩgatuĩka nĩ ĩrarĩha tax thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ĩkaingĩra National Treasury. Ciringi iria waruta ithano rĩ, ciaingĩra National Treasury rĩ, nake ũyũ nake mathiĩ manyua cai maruta thumuni rĩ, mbia iria ciringi ithano wathiĩ watwara kũrĩa National Treasury rĩ, immediately mbia ici cicokaga cikarutwo ci ciringi ithano, cigatwarwo ciringi inya na thumuni kũrĩa, we ũgacoka ũkareherwo thumuni ũyũ ũkũrutĩte. Rĩu ngwĩra gũkwĩra thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene, na noguo ngũgweta kiugo kĩmwe kĩarirwo nĩ Mũtahingo, akiuga atĩrĩrĩ, in political arena kwĩragwo we are tũkoragwo tũgĩtawara nĩ ũndũ wa tyranny of number. Ũingĩ wa andũ. Ũingĩ wa andũ. No rĩ, ndĩrenda kũgweta atĩrĩrĩ, Okot nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, tũkĩrĩ ũhoro wa tyranny of number, rĩu nĩ ĩra correspond na tyranny of brain. Rĩu tũrĩaragia ũhoro wa brain ũguo twahĩngĩcirwo hĩndĩ ĩyo, na nĩkĩo ngwendaga gũkwĩra ta rĩu ngorora Kiambu ndagĩka ĩno, in 2017 kwarĩ na 1.8 1.18 million voters, kũndũ ta kũrĩa Lamu marĩ 69 thousand. 69,000, na ĩna gavana mũgima na ĩna MP igana ũna kũu. Anga erĩ. Nonyita. East na West. East na West. Na tondũ kũndũ kũu kwĩna gavana rĩ, mbia cikĩgaywo rĩ, maraneo akorwo tũkĩneo Murang'a 6.2 billion, ũkora maraneo 8.2 billion, Samburu the same case. No atiriri, githĩ atirĩ na ũhoro ũyũ wa rĩrĩ wa kũndũ kwanakorwo gũtiganĩirio, kũndũ marginalized, na ũhoro wĩgiĩ bũrũri ũkũre wĩ hamwe. Hena mahĩtia marĩkũ hĩndĩ ĩrĩa, na mũnjĩtĩkĩrie njũrie gĩkĩ tondũ niĩ ta mũmemerekia ndikĩrĩ kĩrĩa, hĩndĩ ĩrĩa Turukana yakũra rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Lamu ĩyo yakũra, Mombatha yakũra rĩ, Narok yakũra rĩ, tondũ gũtirĩ kũndũ mũtarĩ arĩa moragia rũrũ ndĩraria, hĩndĩ ĩrĩa nakũu gwakũra rĩ, githĩ ona inyuĩ mũtiragunĩkĩra ho na njĩra ĩngĩ, tondũ Agĩkũyũ othe matirĩ Nyandarua, Kiambu na Murang'a? Atĩrĩrĩ, kwĩna mbia cikoragwo ciĩ cia national government, tiga mbia icio national government nĩkoragwo na wĩra wayo. Ta rĩu nĩ ĩthiaga ĩgathondeka, ta rĩu kwĩna reri ĩno ĩthondeketwo kuma kũrĩa Mombatha ya SGR, ĩgoka yũkĩte na hota gũkinya ĩgĩkinya kũrĩa Naivasha, nĩ kũrĩa ĩgũthiĩ. Ĩĩ, hota gũthiĩ nginya na ona kũrĩa Gĩthumo, ona kũrĩa ĩgĩthiĩ. Ona nja ya bũrũri. Icio maũndũ ĩyo nĩ development ya national government ĩrĩa yagĩrĩirwo gũthondeka akorwo nginya nĩ mabarabara marĩa mena kũrĩa. No hoka haha he Wanjikũ we mwenyewe rĩ, we mwenyewe rĩ, ũrateithĩka na njĩra ĩrĩkũ thĩinĩ wa national government? Hĩndĩ ĩrĩa tũiga gũkũre, tũtiraiga gũtigakũre, no nĩ ũkũnjĩra ndagĩka ta ĩno ũguo tũraria nawe, bwana governor, ngũne example o rĩngĩ ya Murang'a thibitarĩ, andũ nĩ gũkua marakua, rĩngĩ nĩ kwaga nginya ndawa tondũ mbia nĩ cikunderio. Na kuo kũrĩa nĩ barabara mũrathondeka cia rami, na gũtirĩ na andũ me kũu, na gũtirĩ ngari ĩkahĩtũka kũu. Githĩ tikĩo gũkĩrĩ na rĩrĩ, githĩ tikĩo mũkĩrĩ kuo, mheshimiwa, nĩgetha priority cia kwanyu nĩ irĩkũ? Angĩkorwo priority cia kũrĩa nĩ bara rĩ, well and good. Ti barabara, ti priority mena ya barabara. Ona no mende gũthondeka, mena priority nginya development mangĩkorwo makĩenda gwĩkũria, no to mbia nĩ cingĩhire ciaga gwa gũtwarwo rĩ. Ngũne example ya Samburu rĩ. Oh, ĩĩ. Nona nĩ cingĩhire ciaga gwa gũtwarwo. Ũmũthĩ mwana ta rĩu akorwo nĩ thukuru ta kũrĩa primary gwitũ rĩ, ũrathiĩ ũkona mwana arĩkia standard 8 rĩ, arĩa marenda gũthiĩ nginya secondary rĩ, nginya mbia cia gũtwara mũndũ board gũtirĩ, nĩ harambee ĩrekwo ya gacai. Kũrĩa ũrathiĩ ũgakora mbia nĩ cingĩhire mũno, marerwo ona marerwo makoe othe, ona no matwarwo board nĩ othe. Kuma hau mwana agĩthiĩ university, kũrĩa nĩ harambee tũmũrageria gwĩka gũkũ. Marũmagĩrĩrwo cia thirikari. Maroerwo cia thirikari, magathomithio cia thirikari ciĩkuo, He mũndũ cikaga gũthira. Ĩĩ, he mũndũ angeria nginya matwarwo rũraya. Matwaragwo nginya rũraya. Magathoma. Tondũ mbia nĩ ciarehirwo nyingĩ kũu, cikarehwo nyingĩ, cikarehwo nyingĩ kũu, na kĩrĩa kĩarehire thĩna o wothe na Ekuro Court magĩtake advantage ya gũthondeka watho gũtũhinyĩrĩria. Haya, ũguo mheshimiwa Charles Ichaga Kiwan, Murang'a mũtinarega nĩ ũndũ wa gĩoko, hatirĩ mũndũ ũramũingĩrĩire wĩra wanyu, nĩ meciria manyu mũrĩ MCAs a Murang'a mũronire nyamũ ĩno ndĩagĩrĩire nĩ ĩgwe. In fact, to njuge atĩ thĩinĩ wa Murang'a County gũtirĩ mũndũ ũranyi ũigua ona ndagĩka ĩno ũguo, tondũ ndikĩrĩ ndaigua nĩ wamũkĩria ciringi ona ĩmwe ithano kana kĩ. No he ũndũ kaũndũ kamwe ingĩenda gũkwĩra governor. Thĩinĩ wa wa politics rĩ, ta rĩu ũmũthĩ tũngĩkorwo tũrahingana nawe rĩ, gũkũ kwa Inooro rĩ, ũhote rĩ, the next day nguga governor Kamau nĩ aranjiyire, nĩ arĩire nĩ nĩ ĩrekirwo ya Inooro, ndĩrarĩ fair na ndĩrarĩ njega. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa arehire mũswada ũrĩa wake rĩ, arehire nyamũ mbiro yake rĩ, we mwenyewe arĩ 100% nĩ agĩrĩirwo kũhĩtũkio. Arega kũigua ndĩkũhĩtũkio, tondũ na ithuĩ twĩna meciria, nĩ tũramenya nĩkĩ kĩho rĩ, meciria magoka atĩ kũrĩ andũ maraneo guoko. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, wagĩkorwo nĩ wona mũndũ akĩneo guoko rĩ, thĩinĩ wa thirikari ĩno itũ, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ kũripoti. Haya, ũngĩ advise MCAs arĩa angĩ atĩa arĩa marakũigua, tondũ mũkĩrĩ kuo atongoria aingĩ, na hihi he kũndũ mbirũ ĩtarĩ ĩratwarwo na no ĩrĩgĩkinya kuo tondũ matukũ marĩ ho, ũngĩmera meke atĩa nao yoka? No ndĩmere ndagĩka ĩno gũkorwo akorwo MCA handũ ũranjigua harĩ ũrĩ na arĩ ho kwanyu, ũndũ wa mbere ũmenye ĩno nĩ mbirũ ĩhuana tarĩ ndĩa, nĩ kũrĩa ĩrenda kũrĩa bũrũri wa Kenya na kũnina. Ũndũ wa mbere ũngĩhota kũiga atĩ ta rĩu na nĩkĩo ngwendaga kũgweta we wĩ MCA, ũthiĩ ũrore wega ũigue atĩ nginya kũragĩa na 47 representative and thĩinĩ wa national parliament, ũtare nĩ mũndũrũme na mũtumia nĩguo makorwo mena 84, na macoke makĩongererwo atatũ thĩinĩ wa national parliament, makorwo nĩ maingĩra kũrĩa rĩ, mwena ũyũ ũngĩ wa atumia rĩ, atondũ nĩ gũkũgĩa na senate rĩ, maragũingĩrio atumia nĩkĩ, mararingwo nĩkĩ, ĩratuĩka bias na mwena ũmwe nĩkĩ? Then woka akorwo nĩ ũhoro wa MCA rĩ, how comes ũtirĩ MCA ona ũmwe ũtuĩka nominated? Then ũratara ũhoro wa 47. Ta rĩu ndakũnea example ya kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Lamu, kwarĩ na 69 voters. 69,000. 69,000 voters. Kũrĩa Kiambu kana kũrĩa Murang'a gwitũ, ũrathiĩ ũgakora ward ĩna kuma 200,000 ma andũ. Icio nĩ ta constituency ithatũ kana inya, cithiĩte kũrĩ inya. We warũgamĩra mũndũ ũrĩa warũgamĩra andũ arĩa, ũyũ nake arũgamĩra kĩ mũndũ andũ arĩa anini biũ, na mbia cikĩgwo cia CDF rĩ, ciraga ũndũ ũmwe 105 million. Rĩu thĩna wothe ũkĩte tũkarwario, tũkarwario, tũgatuĩka drunkard with power. Atĩ ũmũthĩ ũyũ no ũthiĩ mbia na kũrĩ andũ mangĩneo mbia mathiĩ mahĩtũkie kĩndũ kĩũru, as long as mũndũ nĩahonoka nĩaikia kĩndũ mũhuko. Nakĩo ngwendaga kũne example ya tarĩu ũguo, bwana Kamau, tarĩu gũkũ gwitũ thĩinĩ wa Central Region we have many people arĩa maelectĩtwo, na he kaũndũ kamwe ndagwetire ndikwenda ndiendaga gũgacokera, no reke ndĩgacokere tu. Thĩinĩ wa Bibilia nĩ kwarĩ na atumia, gũtuĩkaga marĩ 10, atano marĩ ogĩ na atano marĩ kĩ? Irimũ. Irimũ. No gũtirĩ handũ twerirwo nĩ makuire, koguo no makũrire. Twanyitana nĩ makũrire. So hĩndĩ ĩrĩa watuĩka nĩ wathiĩ kũhoya kĩrĩra kũrĩ mũndũ ũrĩa mũkũrũ, ona warĩkia gũkĩhoya, ũthuthurie ũmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ no ũthiĩ ũhoe kũrĩ arĩa atano, ũthuthurie, no ũhoe kũrĩ arĩa atano na gĩkũhĩngĩce, na nĩguo twahĩngĩcirwo. Nĩguo. Haya, rĩu Shagaki one, warora nĩ ũrona ta he bata wa gũcenjia watho kana ũikare ũguo ũrĩ? Tondũ kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ, ta senator wa tene wa Kakamega Boni Khalwale, gatiba ĩno nĩ ikare ũguo ĩrĩ, nĩ tiũtinda ĩgĩcenjio, nĩ tũkũmĩmenyera. Warora nĩ ũrona ta harĩ handũ ĩbatiĩ gũcenjio, na ĩngĩcenjio ĩcenjio atĩa? Na ũririkane rĩu nĩ atatũ, rĩu kwĩna ũngĩ ũrokire ũretwo ugatuzi. Ugatuzi. Nĩ kũrĩ na punguza, na handshake nĩ yetereirwo ĩrehe riboti yayo BBI. Ũndũ wa mbere, gavana, ũgarũrũku, change is good as arrest, nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo gwĩcenjio, na mũndũ wothe ũmenyerete kanyamu ta rĩu ndagĩka ĩno ũguo noguo ngwendaga gũkwĩra, mũndũ wothe ũmenyerete gũthiĩ agaikia kaindo akainũka, ũkĩhinga bengi ya mũndũ ũmĩkĩre close, mũndũ ũcio gũtirĩ handũ atangĩrwo. Kana weherie mbũri mũnyũ-inĩ. Weherie mbũri mũnyũ-inĩ. Gatagatĩ-inĩ ga andũ acio ũraigua makiuga matingĩenda change, ũngĩtua kũrora wega na ũthuthurie wega, hena kawathe menako, na most cases acio ũraigua makiuga matikwenda kũgĩa na ũgarũrũku no mendaga kũgĩa na ũgarũrũku, no rĩu tondũ nĩ manjie kuona nabathi ya nao kũingĩra handũ, makonjia kũnyita kamũnyũ karĩa manjie kũrĩa, makona hatiagĩrĩirwo gũkorwo na ũgarũrũku. No nĩkĩo ũguo ndagweta atĩrĩrĩ, tondũ twĩna no brain rĩu ndagĩka ĩno ũguo nĩ kwagĩrĩirwo gũcenjio. Ngwendaga gũkũne example na ngũne governor aya Central Region. Rĩrĩa ũrathiĩ ũgakora governor a Lake Region na kũrĩa kũngĩ marathiĩ magaikara thĩ makena nyamũ ciĩtagwo economic blocks ciao, ũngĩ wa Central Region Gũkũ gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Mathiaga magaikara o rĩu ndagĩka ya mũico nĩguo in fact nĩo nĩo manegenaga gũkĩra ithuĩ MCA. In fact niĩ ndirĩ ndona, na angĩkorwo mwĩroreri kũrĩ gwekĩka no wanjĩre nĩguo kana tiguo, niĩ ndirĩ ndona magavana a Gĩkũyũ me hamwe atĩ magĩcira. No thĩna ũrĩa wothe mũnene ũho nĩguo ngwendaga gũkwĩra, othe nĩ mathiaga magaikara thĩ, andũ marũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ gavana wa Nyandarua. No makorirwo maikaraga thĩ kĩrĩa. No maikara thĩ, ti gũikara thĩ, maikara atĩ makorwo makĩnjadiliana tũguo tũranjadiliana. Maikaraga thĩ on condition ya kũrora atĩrĩrĩ, ingĩtuĩka competitor ũyũ na njĩra ĩrĩkũ, ingĩmũhĩngĩca atĩa nĩguo nduĩke ũhoro wa 2022. No ti ũhoro wa ũrĩa kahũa gekuona ndũnyũ, macani meitũ ma andũ mekũrĩhwo wega, iria ritũ, waru Ĩyo tiyo citũ. Ĩyo biacara ndĩkoragwo ho. Ndĩkoragwo Ta rĩu hau. ũthiĩ ũkora ngũne example ya gavana wa gwitũ wa iria, arathiĩ agathondeka kĩganda kĩa iria na gĩkuo kũrĩa Kĩrĩnyaga, kwĩna ũhoro wa kahũa na nĩ marathondeka nginya kahũa, kũrĩa Nyandarua kwĩna ũhoro wa waru, the central, tuge nginya na Mount Kenya gũkĩrĩ nginya na ũhoro wa mĩra icio ĩrĩa ĩho na mũtĩ ĩno ũrĩa wĩho mũnene. Akorwo nĩ mũndũ ũcio wa Kĩrĩnyaga, handũ ecirie ũrĩa mangĩnyitana tũkorwo tũkĩ exchange iria na kahũa, handũ na ithuĩ twĩcirie ũhoro wa kũnyita, twĩcirie ũhoro wa iria na waru, mũndũ areciria atĩrĩrĩ, narĩ korwo niĩ ngatuĩka number 2, number 3 president, mathĩna maya mothe tũgakorwo twĩ namo me maingĩ mũno, tondũ andũ arĩa twĩ nao handũ ha mecirie ũhoro wa partnering, tũkũgĩa na partnership ya county, ya county. Mareciria ũhoro wa 2022. Ũnene. Ũnene, na nĩguo ngwendaga kũgweta ũnene ũko andũ no makorwo makĩ understand ti mũndũ wĩcagũraga, ona mũndũ no ehũrĩre ndebe, na ehũrĩre ndebe na eke marĩa mangĩ mothe, no Ngai mũtũra muoyo ũhingagĩra mũndũ maguta. Ngai nĩwe ũcagũraga mũtongoria. Exactly. Reke tũhũmũke tũgĩcokereria nĩ ngũrora rĩu ciũria iria citũmĩtwo nĩ eroreri aitũ rũcinĩ. Tũrarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ũteti na ũtongoria, na ndeto icio ndicithĩragia mũtekũndũmĩra ciũria ũndũ ũmwe na mawoni gwa 2248, na itarĩ na mũtongoria mũthure kana ona mwamũre. Ta rũciũ tũgakorwo na ũmwe wa kwamũrwo na ũgakorwo ũrĩ ũhoro mũnene Ngai atũkinyĩria. Tũracokereria o rĩu tũrĩ na Icagaki 1.